mwaki wa area no ya Kirima thaa ici tũrĩ na mĩaki ĩrĩ peke yake na connected. Mwaki ũmwe umaga Masinga through the line ya kuma haha ĩgathiĩ Kĩganjo, ĩgathiĩ Kutus, ĩgathiĩ Masinga, na ĩyo line ĩngĩ umĩte Kamburu ĩgathiĩ Meru, ĩgathiĩ ĩkarĩkĩrĩria Isiolo. Line icio cierĩ transmission lines nicio tũranyitithania nĩgetha kũngĩgĩa na issue ya transmission line kuma mwena wa Masinga kana kuma mwena wa Isiolo, mwaki no flow on either side na uensure wewe mwikari wa area no ya Kirima ndunorĩrwo nĩ mwaki at any one particular point. That is to ensure that we give area no ya Kirima maximum power. Na niĩ no nyende kwĩra arĩa onjorithia andũ arĩa marenda kũiga iganda handũ harĩa hega rĩu ha kũiga kĩganda nĩ area no, tondũ rĩu ndĩgũkorwo na three sources of power. Ũguo nĩ tũrakũ guarantee power stability nĩgetha ũke ũtũteithĩrĩrie kũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra, tondũ twaka industries nĩ tũrateithĩrĩria economy, tũgateithĩrĩria mbeũ njĩthĩ ĩkagĩa mawĩra.